Ũhoro wanakinya haha rĩu maũndũ mendaga makerorerwo o mũndũ agaikara ũrĩa arona maũndũ mau maikarĩte. Kũrĩa kwa Bishop mũnene ũgwĩtwo Kiengei maũndũ mathiĩte na mbere ona kũhĩtana, ona thutha wa andũ aingĩ gũkorwo magĩciria ndeto icio nĩ ciakorwo igĩthira, rĩu maũndũ no marĩkĩtie gũkorwo makĩwakunũka. Kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria, nĩ ũkũririkana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Bernard Gatuthu. Evangelist Bernard Gatuthu akorirwo akĩamũrwo arĩ ta evangelist kanitha-inĩ ũcio wa JCM, na makĩria ma mũno nĩwe ona ũrakoragwo agĩteithia mũtungatĩri gũkorwo agĩkua mũthĩgi. Rĩu thutha wake gũkorwo agĩkũĩrwo atĩ nĩ akorwo akĩrĩa mbeca cia ayuthi iria arakoragwo akĩmaigĩra, kuona ye arakĩrĩ mũtungatĩri wa ayuthi makĩria ma ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 37. Rĩu ũhoro no wĩyumĩrĩtie, gũtuĩkĩte mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Gatuthu arakoragwo arĩ mũrebi. Ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri haha ĩrĩa ĩraumĩte kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jack Gatuthu, ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kiengei. Jack Gatuthu nĩ mũtumia wa Evangelist Gatuthu, araugaga atĩa: I'm here to congratulate you restoring hope to JCM Nyeri Chapel. May God bless you truly. I can say you are a father. Secondly, I have been feeling to talk to you about my husband's behavior, but I fear. You told me you will send us to Jerry to minister. As I'm writing this, it's 6 a.m. in the morning. Gatuthu is not at home since yesterday when he left at around 3 p.m. I called him at around 10 and he said he was in church at Githurai with Shege Wawiri. I can confidently say that I doubt his ways. The servant of it's not in order. On the same note, last Sunday he came home in the morning around 6 a.m. in the morning, drunk. He did not even attend the first service. Kindly, it's my prayer. I honor you, my bishop, and what have you. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya mũtumia wa Gatuthu. Mũndũ gwĩtwo Kiengei acokete agacokia akauga, I hear you Jackie, though we need to pray. I have several times summoned your husband, but he's also rebellious nowadays. I even don't understand him anymore because he never even know where I am going to serve. He never attends functions of church services during the week. He has become someone totally different nowadays. Rĩu mũtumia wa mũndũ gwĩtwo Evangelist Gatuthu nĩ akoretwo akĩona mĩgendere ya mũthuri wake na nĩ akoretwo agĩkĩmũthita kũrĩ Bishop, nake Bishop agakiuga ona mũndũ ũyũ ndakoragwo akĩmenya kũrĩa mũthikabu aragĩthiĩ gũkorwo agĩtungata, ririkana nĩwe mũteithĩrĩria wa ndungata na rĩu ndagĩkoragwo ho. Ũhoro ona ndũrĩ hau, mũndũ ũgwĩtwo Gatuthu agacokia mũguĩ wake akauga, Baba Askofu Bishop Kiengei, Bishop Gathungu, thengiũ mũno nĩ kũndeha na macokio ma message cia Jackie wangu, no ndirĩ ũndũ nguga, kanua gakwa Ngai nĩ akohete na mĩkanda. Ndirĩ ũru ngwaria wa ũtungata ũrĩa ndatungata JCM na ruo rũrĩa ndanonera kuo, no nĩ ngũhoya andũ arĩa ndeteirwo ndĩmomagĩrĩrie na arĩa mendete ũtungata wakwa ndamũthaitha, nyitĩrĩrai amu thitango iria ndĩnacio nĩ nyingĩ, ona to mwĩkũĩrwo. Mũndũ wĩ haha na no endete ũtungata wakwa, ndekĩra namba yakwa haha, mũnyitĩrĩre na mũhonokerie mũciĩ wakwa, amu nĩ mũthinĩkanie. Ndĩhĩrai thirĩ ũyũ ndĩretio, ona tũtekwaria maingĩ. Gatuthu arakiuga akĩrĩhĩrwo thirĩ ũrĩa aretio na agagĩkĩra namba yake hau, na akiuga mũciĩ wake ũrorete kũhotoma. No harĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ yumĩte kũrĩ Madam Boss ũgwĩtwo Damaris wa Dama Mobile Spares, nawe arauga, wakitoka kanisa watoke kwa inbox zangu pia, sitasaidia mtu kubeba chuki. I won't allow anyone to use me for his personal revenge against the church. Na juu hawakunitafuta wakiwa kanisa, wasinitafute wakitoka kanisa. Kali hĩndĩ mwana nĩndagira mauma kanitha. No more battles against the church. Mtu asinifuate, mimi sina kanisa. Wananifuata twende wapi? Mtu abebe msalaba wake vile nilibeba wangu. I won't embrace anyone looking for me after kutoka church. You can do your revenge without using Dama. I'm busy selling spares. Maũndũ makĩhana ta ũguo. Nĩnguona ona ya Bishop Benson Gathungu ikiuga, please allow people to know what I have been against. Ũrenda hũrwo nĩ andũ na JCM icambio na andũ mone tũtirĩ ũru, we
Werĩ maya nĩ marũa ma mũtumia waku gũcokia mbeca cia kanitha na ũtige kwĩra Adama mũhũre nake ona ndarenda ũrimũ ũcio mũrenda mũrute. Tuĩka mwĩhokeku onaku ona ũgathiĩ no ũkauma. JCM was paying you 40k per month and benefits whenever the bishop went out of Nairobi. And I think maya nĩmo maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ ũcio wa JCM. Hihi no tũgũgĩkorwo tũkĩona kana hihi ona mũndũ ũgũgĩtwo Gatuthu nĩagũkorwo agĩgĩka kĩndũ gĩgũgĩtwo kũrĩha thirĩ ũcio. No maũndũ maya marĩa ũrona magĩthiĩ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria megiĩ ahunjia, megiĩ mũhunjia nĩakorwo akiuma kanitha ng'ania. Ririkana kanitha wa JCM ũrĩ na maũndũ merĩ marakoretwo magĩthiĩ na mbere. Ririkana saga ĩrĩa ĩrarĩ kuo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ririkana saga ĩrĩa ĩrarĩ kuo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wĩteithie. Ririkana maũndũ marĩa ningĩ macoka gũka JCM headquarters harĩa bypass ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Gatuthu. No ngorwo ngĩkĩra mũkonde atĩ atungatĩri aya nĩ kwenda matendaga kũnoga, nĩ gwĩkundĩrĩra mekundĩrĩire kanitha-inĩ harĩa makoragwo makĩonera ciringi ĩrĩa ĩtakoragwo yumanĩte na thithino yao, ĩkoragwo yumanĩte na thithino ya acirika. Ndũigua ũhoro ona ndungata ĩno nĩ ĩrarĩhagwo kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri 40 o mweri. Aya nĩ kũnoga maregire kũnoga, na nĩkĩo ũkuona mũndũ ndangĩhota gũkirĩrĩria harĩa arĩ.